Mwamukiri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya Kana Wede ukiri Nairobi Adoration ni adaithiri ora itiki atiriri maira mane warutaga mbere yori ugire gicagi kana kwega hatikiri undu ungi ara ndakinyanetie namo ugire gicagi kana kuzuri no nake ngai hiko ciothe ni atumaga ri etagwo destiny connector ni atumaga destiny connector na your destiny connector etagwo Mora wa Itiki Mr. Mora wa Itiki aliendaga kwendanga ngai athi na mbere kumuhurukia mana ni agaithio hau ni mutigairi ungi gwitwo Sami Moraya nacio twacemania ria mbere marieri hau niho njuga muturire wakwa wacenjeirie ngwiraga ona ni mundu ragarurire muonere wakwa wa maundu thiini wa Nairobi ri etagwo muthuri ti Sami Moraya wawaire cio no wagarurire muturire wakwa ngiambia kuona maica na muturire ungi yes na ngai amaige handu hega ime ria kiria matuine no onoko ni twe mari ohia waiting for the trumpet ona kalpo ko ni igwa twahura ni they are waiting for the trumpet ona tokoro Sami Mombatha abata mari humu waiting for the karumbeta kamuico nigetha ri ithuothe mundu athina kuria gwi gwake mundu akaruga giti-ini gia cira uguo niguo twiragwo riu ne baina rwimbo rwega muno kana ne Sami ina rwimbo rwa Sami ndi rwendete muno tondu augaga atiriri I miss you era mutumia wohete mirigo agathie tondu na hore atumia no mathikiririe ndeto cia andu muno na especially nowadays by the way andu matithikagiriria ndeto cia andu mathomaga social media mundu agithoma social media agithoma social media ri akauga na agatua na cira wake arume othe ni mahanaine koguo akwa murigo wake gatia agakura na thiku ici nao ni mathukire katangwiraga ni makoro kuyage makomborete nginya nyumba maturaga marihaga ni na kavani ici ni ukiigua gorira gikuyu ugeka mathabu ukona riu mutumia waku ri gikuyu angikorwo eu ngoro igua ona gwetete gikuyu ona ha na ndari kindu akua aca gwaku ndari kindu akua aca no riu ngirici igiri ithatu icio turagwo muheaga ri ndwini cio riu aciarithanagia tondu atumia ni aguciarithania aciarithanagia icio no tondu arona migendere yaku ri na agacoka akona mutire kimoja ri ageka mathabu ma na ihenya akona riu kiria kiagirie no ndure mwega na ngika ri no uhoro ucio tu wagucomoka na guthie ugicoka kuigua uhoro haria wakinya ri uramuigua gikuyu ni kwa akomborete kou na hindi yo ri ndari kindu akua gwaku geciria makomaga thi wakora kuwa gurire gitanda tene dirisha and very expensive na ndirwo na TV goire na on top na hole ni hari athuri angioru muno na athuri acio ni njugaga ngai agitwehereria ngigiri ni atwehererio na athuri acio kata athuri makoragwo na meci yao no neo maturite maturite marutite atumia kwao meci ona ni maineirwo ni mutigaire wa yune mwetagwo Karenjo no cio ngetagwo Michael Ngugi ni muici wa ngari Karenjo ri baturaga arutaga atumia kwao meci nigetha thia kamandikithie wira na ni kuri andu muthemba ucio by the way kata ukoraga fanisha ire nginya mutumia waku nyumba kundu kungi nigetha mutumia waku kou ore gwaku nigetha ore hota guthie kuria kuria yes guy mwana niko takitwehereria no muthemba ucio muno geruta nyina boro gwakwa athi amo valecire kenyumba apartment ali hage grisi yes guy na nyina boro agathie na ciana ciakwa na ucio agokaga kuo kona ciana ciaku na ikamwitaga baba ona ko iti kumwita baba ri no ciage gukimwita tondu no nene no ni ire kimuonaga ku na ikamwegitio tondu andu acio no matiukaga moko matheri ta maithe ma biological pe maithe ma biological mokaga moko matheri makiaragia na thimu magitonya nyumba makihura mandiro gwire acio kiri ari ndoka moko matheri aca mara okire na toy mara
oka kanake maroka na indo cia kuria by the way ni aramenya mwana ni arerwo akoria mwana ucio nikiendete kana kaigwo kana nikikendete muno atiriri ukigwa gathie supermarket akagura maithikiri ya 54 ya mwana ndio akiri ngari biological hari biological mwana agetia kindu takiwa motoka ya retia ngari irenda nginya insurance kana nduthire ire inukagia matano muthenya nduthire inukagia bia yes o muthenya ucio ni biological uyu nake wa gukurutira mukaguo gwaku ri amaguragira indo cia muthemba ucio okoro ni tutu tunini ri haruka guku supermarket ukaigwa ndetha makari meho maumaga ngiribote maria ma remote ni kirurumaga taicu twaraga ciana igathake na guku cikari haigana agatinda akiriroga kunya akeheria hau ngari-ini ucio ni biological agaithiri mudia mula chipsina mwalia nangu oti biological ri ucio niguo mitugo wake aya maturutagira atumia beciiri ciana cia toro igacuhe mecuha-ini ri cia toro igacuhe na cia toro igatwarithia makari macio ri kari rari kera guka kuja shika na maita maingi ukarora mecuha ndikoro gukura igunda supermarket niguo magatonya hau kihege akuo twete thoguo ri kagurwo kari angiri bote na nitoi iraruruma we icio ciana ni igagukana ono kono heagwo thimo ni kane mari thimo ya mwaranagiria nayo ikuhurwo ria mbere ria kere thiku ya gatatu ri ukamora gikonire ya umjani miss atiriri ai reke nguyo horokata kai niki we tamenyera kuhoya atiriri ngai akeheria agituninira ngigiri na agitwehereria ngigiri atuhereria andu a muthemba ucio andu acio ni orukata andu acio ni orureke guteithie ngwire na ni mundu gutunya mukaguo ta uria mundu etagwo ria atunyire uria muka Banyita Daudi gutunya mukaguo biuko na gataro itheru na matimakagio ni ciana asa gucoka ndingo igwe ndwene nithendia kwira maita magire tumoto ni tukona tubia nithendia te tubia makono tukona tubia athari mecia thirikari guku mandiro na ndui era ni guanganire mo kote igwaga maiko ero boru rweta gwatia kana ejo ona igikiruhura wo igwe maiko ngugikoragwo muici wa ngari banyita no karenjo ri wira wake ni wa kuruta atumia wathuri yao athia kamethere wira akimaigagira biashara ucio ngiri mundu athie nginya na hinya waku wothe ta imagine ciana ciaku ciarire 2 3 4 5 aroga kana ndukata no turi ugwetheka kana ndugu kugacoka igwe ukanjira nyina ngari ndeigwe rwakai akuria agikatia ni kwaroire nyumba tarike mureganire najigeria ni nyumbite kiiritu kiki na akura na arathi na maheni mathe ni gwetha retha agitumi gitumi gia guthii tugicoka gutuiria ri tugituiria wega ukaiguaga muici umwe wa makandarathi guku thirikari-ini ri niwe omuigite na akamwera ciana ciaku reke guteithie ngwire hei ngagwira tutikigere na hau muthuri tuone maikaire atia tugathie ndu tugucutheria gate-ini tondu na sibo cimerira ngereka tutonye tugicuthio guo ukona kihege akuwe twarithia kari kara kanini gatwarithio ni ciana karurumaga gatwarithio gikinyaga bureki kihege aku muiretu waku ena maithikiri we mwenyewe irathima nginya ena je itangere arakinya nayo ena githimbia iguru niramuonia akoya muthuri ake tuhunduke ndoinoke guku ri wega mathabu ukeuria nyumba yo ni ya mbeca cigana ugakora nyumba yo ni ya 60,000 60,000 na nike guteithie ngwire makahurukanio ro uguo aceraga kou miaka 2 akanogio niwe ndora riu kire kindu kieru akanogio niwe magatigana athi akandika ibuku-ini akandika ndwene ibuku riria ritagwo ria Foreign Soldiers iria oragite agakwandika hau kata ozia akuma hau riu agaikuruka haha hangi arorereirie gwa Saimo niku arorete ukaningia ko yakwa ake guteithie ngui nando hoya ndu horo uria rume ni megukwira wa mundu akia nie wakwa irwe na ciana 3 ndari kindu akuire nyangocia ciana ndakuire kindu nienda umire na ndeciragia no mario ku ngimera wira ri yakorire gutire mundu ni ngicia mario iria ni ekegwire
ni Simon diaragia no na Zimamani ni Zimamani ingekuona nigutuikaniria ko ndiegeraga kia burudi ukamoria ndege ko niko ndazinyirwo mutumia na ciana na rutwo ko ure ali yetoro garden estate kuma Zimamani ageyiro hadi hada ka west eo magada neste tagathi ka west ukamuria gwacokire gwithia atia yagicokire agiteo kamundu kau kabutwo kwa thirikari ndio maiyaga ndawa makendagia kuria Sumari leu ciana ituraga ku wali igotini akiona renda apukipu ati yana ciuga kunyona no ngakoyo ndigienda kucecemania ritho nayo ndamiria tukacemaniria hari mundu mwogo korio kiuru ukamuria ihandi wera igeiro ale irekethira ihandi wera igeiro gathuri kau kabutwo gacokire gau kahuma kigiandira hau ikihara agakwira ando bege makamete ni ndo ande to icio agakwira leo ndira kwe ngai atuteithie nati atugitire ati mundu ngikoro na reciria ta riu magai akamuhurura na akamuhura no tumumu akamutwaraga kwa andu aria matari athingu ithuĩ twĩ sawa tũrĩ athingu ngai kamaroria na kũu riu ri ngai ore ũrithanĩtie gũkũ nĩ ũndũ wa mbũrũ na ithera kaigua nakwĩra muthuri tora urenda tugere riko kanjira ya rwaka kakwira wewe na gweta kiugo kiu ringi handu ndi akajua kariki andu akwa matwarirwo ku no taka muizika akikaza brara NYS ogira kimahenia magethie ku azoka ka tendency athira amwigire botiki town egwedagia guo nari na stock ona na moto ndaikagirio mabisa ni arata egwicoka gugithia atia kanyitore kari cira-ini ri gacukire magithie makegianira hau botiki-ini iyo magianira hau ri makeharia agwire ciana oragorete hau no aithera kwana rokite mena mburu nyagokite cia mwena cia mwena wa konda ciiraga ciuke tabaja ici twitwo gwitu ici niro ndicioka kungeithia kio ukiaria nake ukamwaragiria na kitio kiho JB na kane githiangite hau ndakigeretie na mwera riu ri we no corona college ya kwira nyina muhikio bete atia kiariria nyina wa ngari akamwaragiria ni atiriri kugikia igekugikia ri ndakinya ri kogo no corona college ya kumbana wimoko-ini manyina wa ngari hau ni turi yani we no urume ucio we naguo kuga tondu riu ithe rwanjirire iro video tenderu iro video tenderu rije no rireke guteithie kwiri atiriri ndu utenderagira andu othe kogo kungituika atene ni watenderera ri uri ende watenderuka kuri we ndagwa kuri we ri no hote kumuikaria thindi mwiri atiriri mundu ucio wona atuikaraga nake hau ri yes twambaniriirie tene tutinamenya na riu na mwecimu umwe gitio kiria gigiake na dikana nenda kuigwa ona weciretio horo wake ino yo maundu no ri ukamwira we ati uria mundu akiraga uguo geciria ati kana ingikorwo ndiku gwiraga atiriri kata gutiri nginya kindu tuhu na kindu kiamana na kindu kiruo by the way na kindu very expensive yes ta kubana tondu nginya ngai ni aditestete undu ucio tondu ngai ni athuire riri ni athuire mundu uriagira nguru mutumia wake ugithoma thinu ibuku ria maraka iri etho maraki ngai ithatu hau uguo ri ugwikora ndeto yo hau yugaga wega atiriri ati ona mutumia ucio waku uririire nguru ri hindi yo wamwira tu maundu turamwiraga ri hindi yo watumire igire box ri
ngai neiga ati no korwo hatiari muiro ngiri ndareho ngai ari hau na ngiona gariri upani ni urimu na bithi na muno na ni very expensive tondu wa riri tondu ri support ya ngai we mwene ngai ya support gariri kata ngai ya support ga we ukagia na feeling na mundu ungi wanyita wagia na feeling na mundu ungi ri ugathie kwa mutumia ku kama ndera kuhikia mutumia ungi riko uyu wa keri wanyita ahekia. It's okay. It's no problem. You go ahead. Okay, honoka. This is no problem. Okay, me yaga ina head on okay. Support. No, most of the time. Yes. Wahita. Undulia wothe ngai ahete support. Tamaka nduko we murito. Undulia ngai ahete support tamaka ona ndiko kuhitha kata nduri maheni. Ona nduri kwihithanira. Nduri ngui by the way ukago gwe straight kiundu kirehete. Yeni akire kirathimo atakiri undu ungi. No kire gituma atarukira kiratuma ukaigwa JP akiuga atiriri. Ate mutumia waku aburi ndige kuiganania ri. Ni tondu wa mbere giki ti kirathimo ki mwena uyu. Giki nikio kirathimo. JP ni reka mathabu make wega muno akona atiriri. Mutumia wa buriri ahetwone ngai ni kurathimiro ndarathimeirwo ri ngai haha ngina ho ni gukungia wara ni wara kuketie na nikiona ta imagine kata arume aria makuete imagine tajana arume igana wiguete makuete maginuka mundu aginuka kwa muka mathaa maria magiriire ni hinya very few ni hinya muno uiguaga nginya nene thirikari-ini ukaiguaga ati araratheirwo akakayore ukariga kwatiriri mundu ikaraga rudari egwire egwiro na kereni riri ani tugwetha mandiko macio umuthi ni tugumathoma tondu ngai ni akoragwo hau hindi urahenia muhiki ungi ukimuhenia uhoro wigie mutumia waku tondu point yo no nginya yuke ni ukaga by the way ni irehaga ya kurania atiriri kai ugakiambia ukimuhoro tondu nake ndakingire box wakimwira riu ni gwakwa nio na by the way ni ngomaga rumu ingi ngai ni araigua hau eni ukimwira ngomaga rumu ingi waicoka kimwena riu ni mutumia ucio wakwa nyanaga nio na ngoro-ini yake ni ndacomokire ndiri handu ngoragwo ngai akaririkana mathiori maria mutumia waku ariraga agikuhoera ati nigetha ucenjie migendere ino yaku nwanyita nikio wonaga is very expensive very expensive ngari ni nyingi muno ciana hurirwo maguru by the way kata tari ukaima aha ugathio haria hetagwo ri haria hetagwo haria wahituka kongo nwanyita haria kawesi na hau theinie kana kamae ugathio kabaki ngari hau ati ni kumba no romba na ukomba abroad ukomba na ugicomoka ri ukakora ngari ndiri maguru very expensive ni tondu waci manino na mutigira igana kogo akuthire womba mukaguo ri no ngiruta ngari maguru othire waci mani akuona na wamwona uri athiriri utombanite ri ndugithi kwira mutumia ati muhiki ungi ati umwirage ati aheage mutumia waku wa mburi gitio aca in fact ona ngituika ni araga kwa mutumia waku wa mburi gitio ri ona ndiki ureka nake gutire tondu riu ri ona ugikihikania ndu no nginya ukirutia handu akondara ugitio ri we ureka atia nake ndangituika mutumia waku basi ona wa keri ona wa gatatu very true koguo ekuguthomera handu hau nigetha uikaritio mundu irigo-ini uguo ukimuhe uhoro ati aingire box ukamenyaga ngai ni aiguaga maheni macio mothe urahena ati muikaranagia na mutumia waku ni undu wa ciana aiguaga mwatiganire tene no guikarania muikaranagia mundu athikoragwo na cuguri ciake ngai ari okuo akamenya na niguo ahoyaga mutumia ucio niguo ariragira ngai ati nigetha we ucenjie God is going to make that thing very expensive very expensive odoro nyitha wona uko ria uko buru era uko bara umeta kumuinukia na umeta gwake ni ukauma gwake ukimuinukia ukanyitwo ria uko buru ukaria 20 ukaigua ra hokaga ukarigego na mbia ciaku niguo thukumi irathiko ona ukarigagwo ati kono uinukire ri weri mwana uko buru mungerutanire ku gutire alafu maundu tarwende tari urirora maundu ma ngai kata wonera makoragwo mesawa maundu ma Jehova makoragwo mecojo muno ati ngai angirathima ubani ungirira ithitaki kone urathimite ukithia gwita mundu agakwira ndangigetia bia ona ni mutumia waku ukikwira agwa heka ingiriro ni au ko tangikomba
Yari thoko ndiona muhiki wi hau baithe ucio na umbe gwikiria madropas eri ni undu wa masco iguru niri oi the heaven knows nikio mutumia waku akuigua wahota kurega still wire akego yohoro I'm going to leave us and you go slowly to hell. Yes Uthiure muruta guthie kahora iherero walking slowly aste and you are going to hell. Rigano horo